If someone is at 10, come back to 2. And safety is always first. If they start verbally or they want to hit you, just walk away. It is not a sign of weakness. It's actually a sign of strength. Mwana kahiarira eragwo wewe mundurume weumie ndwagĩrĩirwo ona hanini nĩ kũrĩra. No thaa ici tũroiga mũndũ nĩ arĩre tondũ handũ ha gwĩcuria kaba arĩrĩte agathekererwo nĩ arĩa mekũmũthekerera na arĩa mekũmũigua makamũigua na marie kĩrĩa kĩ ngoro yao. Tunaomba serikali iweze kushughulika sana kuhusiana na hiyo violence, na ikifika kwa chief tafadhali isifagiliwe chini ya carpet, ifuatiliwe mpaka mwisho. Tukaregana na gender based violence, tukauga wa mbere mundu ahurwo ndagakire ageka atia akaria.